nie nawe tondu ngwirira mundu mwethiagirwo gutukano njokirie ngatho ni tondu ni ndirona mwi mitambo-ini muno na tugwaka bururi uguo tukiri hamwe tugithii na mbere reke nyambe negerane mbeca twacoka thiini wa kayo ka ruriri na nigetha tukorwo tukiaria meri matatu mauria bururi rathie na mbere na gukegariura reke negerane mbeca kwitukira star 317 hash na ngukwirite wikire gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe ndakwira ucagure box imwe hau hari icio ithathatu nigetha ngunengererie mbeca muhotani egwitwo atia aratwo biũ cigikonyo namba yake ni 188 hatiri gikonyo. Hello. Kwerwo atia? Ni kwega. Wiku? Ya ndo kina Ngobui. Okay. Ya ndo etagwo Hakanyua. Mwatukiria kiku? Eri guku ri. Nyambe njugirira ni turokirira riega. Okay. Na riu thire twake farite tukigira mawira-ini maitu. Yetiguo. Yes. Box yumeriko? Box yumana baithatu. Ukoigereira ki? Wigire mana matatu ri. Aha. Ni ane gashi ngiri 125. 125 ukire mbere taki? Ndeko atiriri. Ye. Ni tondu nyenda indo kuria ndunyu ri. Aha. Yakigwa gamakiri. Hau no onjoka kiundu we. Ni ndo njoka kiundu ri. Na makiwa mundu uyu wa kuria kire ni anyita na mundu wa kuria uguo to saina ri. Reke ni nyonjoke kiundu kiu wenga yenda. Kabisa. Etiguo kamemera thimu. Amen. Nawe gina muthenya mwega. Asante sana. Agwitwo Gikonywe Nyandarua tucoke Nairobi capital city kana mucii munene wa Kenya na nigetha tukiaraniria haha tuge uria maundu marathie na mbere hari hatari hega tukoiga ti hega mundu igira turuta kwaragia uhoro wa ma ukorwo ti kwega tukoiga ti kwega ukorwo ni kwega tukoiga maundu mechonjo na nigetha tukorwo tukiaraniria na gacokia ngatho ni tondu inyu mwe mitambo-ini ni tondu ngwiraga mundu mwethiagirwo gutuka na nie ne ndugamie maundu mothe ni tondu wawe wi mitambo-ini na nigetha nyambe menye maundu maku maikarite atia thiini wa Facebook Kameme TV Kenya. Drona aria me mitambo-ini ni andu ingi muno makiria na gacokia ngatho ni tondu wa gukorwo tugigitiririthania mundu gwitwo Peter ni ndakuona ro ringi na Mary uranjira we ndungihera haha mitambo-ini na ni njokagia ngatho Ibrahim Ndongo thangiu muno makiria na aria othe ugite ndambura na ingi muno ndingihota kumantambura othe Fidelis Kamondia thangiu Ibrahim Ndongo andu ingi muno makiria Peter Wagashoshe MC Kariuki Musufe gwicana ni Musufe ngatho muno makiria gacokia ngatho ni tondu kwa mwe mitambo-ini rucini rwa umuthi tugukorwo tukiaraniria na mundu gwitwo Kimani wa Mwangi ni muthathari wa maundu megie uteti na tuli na Jackson Kamau Goima onake ni mutaramu wa maundu megie utongoria guku bururi-ini na tugukorwo tukinyitanira nao tukorwo tukihura ndurumeni uria bururi ukoretwo githina mbere na kwigariura karibuni sana. Thank you. Kimani nyambe kunegereria mwaro ni kinjia mwiroreri na nigetha twarire ndereti. Yes. Kumaitigana. Oya. Dikire na oru man. Twara no rita riri. Twanitwo. Tutikwenda korana guo. Na Nairobi ona kuoma. Twethalage. Ara izira oru. Kuma ria tweregaine ndikire okuo. Eno Nairobi togire toguikara na bunjo na ciathira kara tutiracoka gicagi. Nairobi roma ngina gukiuraga mani no tukiri okuo. Ngai ari ogite-ine. Oya. Kuguo ndire na oru. No ndirethera twana. Okay. Na mami wao. Na iria ciagitigara tugakihe aria Ngai egugituhotithia gukihe tandu ni komire. Oya. Njokerie Kameme ngatho ni undu wa muthenya wa umuthi. Ni ndigwiraga kaingi muno Kameme rotura tandu ni tuheaga kanya ga guka tukahota kwaraniria na andu itu. Na ningenaga aria unjitite tandu o ta uria ngwiraga ni njuitie andu angi ukwagite ungitire. Kuguo thank you no the opportunity. Thank you. Ona ndakera ni gucemania na my senior. Muthuri ti Kamau ngumera tweregaine kahinda karaya. Aya nio mari anene itu kuria Jubilee mani. Tukigeria kwira andu itu. Tugeria bagitwira uria iyo twameraga ti njega. Ugiko gikuga gutiri wiriraga agithie ta gicoka. Thank you. Yes. Na gutiri uthomaga na rie. Bali. Jackson karibu sana. Thank you bwana Kihumu. Wa mbere ngeithie mwiroreri wa Kameme TV haria hothe angikorwo ari
na njuge atĩ rũcinĩ rwa mũthĩ niĩ ndiaregeire Nairobi take. Mũgathe wetagwo Mwai wa Kĩbakĩ augire andũ maikare harĩa tugerie gwetha waramu inchi yote imekuwa. Na niĩ ngũrumĩte itũra rĩa Thĩka rũcinĩ rwa mũthĩ na mbura nĩ nene mũno bwana Kĩhumo. Ndoka na mbura kuma Thĩka o gũkinya Nairobi. Mbura nditũ mũno na mbura nĩ kĩrathimo. Rĩrĩa wona yaitĩka ukamenya andũ ng'aragu nĩ yaumwo. Na kwĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere na bũrũri ũyũ na nĩngenaga mũno na nĩ Kameme nĩ gũtũhe mweke wa kwaria marĩa megiĩ bũrũri na kuonia andũ aitũ njĩra. Mũthuri ũcio nauga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twakĩgeririe mũno kwĩra andũ njĩra nĩ ĩno no aingĩ nĩ arĩa maugaga ĩno tiyo. No gwĩciria njĩra ĩrĩa ĩthiaga kwega ĩkoragwo ĩrĩ njeke na andũ nĩ mamĩhũthagia mũno. Koguo asante sana rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ gũgĩtwĩta twaranĩrie na Kenya tũrore maũndũ marĩa makoniĩ bũrũri na tũkĩmatare tũmere haha tiho haha nĩho. Ĩni. Thank you. Nĩ ndahithũrĩrio hitho nĩ Kimani. Ngĩo mũndũ arĩ mũnene handũ nĩ kuuga maũndũ matiarĩ mao. Lo wega kwa orange rĩrĩ. Wega kwa orange maguta. Tondũ nĩma ũguo nĩguo kũrĩ. And he's a very good man. Nĩ andũ amwe arĩa matũheaga kanya ona ithuĩ ga kũhota twarĩ trainers nĩ twakĩgeragia gũgĩthiĩ gũkĩra andũ aitũ na rĩu Mr. Kamau nĩo matũheaga that chance. Na so he is a contributant. Ũcamba ũcio onaga ndĩnaguo wa kũhota kwaria itekũinama kana itegwĩtigĩra kamera. Part of it nĩo magĩtwĩraga ũrĩa mũndũ akĩaragĩria andũ na ndũĩ. So he is my senior by all means. Nĩ ndĩkwĩra handũ hangĩ ndamũkorete no ndigũkwĩrĩra harĩa. Tareke tũngĩrĩra-inĩ ndekũgũra cai hau hara kũgũrĩrwo cai. Hagũrwo hagũrwo kĩndũ. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu tũngĩrĩra thĩinĩ wa bũrũri ũrona bũrũri karĩte atĩa? Reke tuge atĩrĩrĩ. Firstly at least rĩu nĩ tuona ma rĩu nĩ tũkũgĩa na chairman wa IEBC. Interviews cia chairman ciarĩkia nĩ tũgũcoka tũgĩe na interviews cia commissioners. Although ũndũ ũyũ ũngĩekĩkire tene tondũ watho ugĩte process ĩno yagĩrĩirwo kwanjia mĩeri 6 vacant ĩgĩkinya. Tuge ta rĩu ũngĩkorwo nĩ ũra-resign kana term yaku nĩ ĩrathira ũmũthĩ, watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie process ĩno yanjie 6 months earlier nĩguo gũtigakorwo na vacancy. Yacererwo ĩtĩkĩrĩtio kwanjio 14 days after office ya fall vacant. But you see nĩ makĩria ma mĩaka 2 na maũndũ maingĩ mekĩkĩte ma gũtũma tũkorwo twĩ haha tũrĩ ũmũthĩ. You understand twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna delimitation of boundaries yekĩkire. Watho ũheanaga gatagatĩ ka mĩaka 8 na mĩaka 12 ĩrĩa nĩ hetũkĩte. So twĩna maũndũ maingĩ tũtigĩtwo thutha. Nĩkuo kwĩna by elections nyingĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩkĩtwo cia constituency na wards. Twĩna nginya kwandĩkithio kwa andũ gũikia kura kũrĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩthiĩ. Twĩna reforms iria rĩngĩ magoti maugire ikorwo cigĩkwo. Koguo nĩ tũtigĩtwo thutha maũndũ-inĩ maingĩ mũno as far as IEBC is concerned. But then tukĩrĩ harĩa tũrĩ, Gĩkũyũ kiugaga kĩroko kĩa mũndũ rũme nĩ harĩa okĩrĩra. Koguo na ithuĩ no tuge twĩta bũrũri kĩroko gitũ rĩu nĩ haha twambĩrĩria. So tũkĩhope nĩ tũkũrĩkia na tũhote gũteng'era. Kĩrĩa kĩrĩ gĩa bata nĩ kũhope atĩ nĩ tũkũgĩa na pano tũngĩhoka atĩ maumĩrĩra marĩa gatũhe ma gĩthurano magakorwo makĩaciria ũma wa ũrĩa gũthire na mbere. Tondũ no to form committee ĩgatũma after gĩthurano bũrũri ũgĩe mbara kana after gĩthurano bũrũri ũhone makĩria. So tũkũhope atĩ andũ arĩa mekũheo itĩ ici both the chair na commissioners nĩ andũ wa Kenya kamilifu megũtwarithia mbere harĩa tũkinyĩte. Siasa nacio no rakĩona ũrĩa gũikaire. The president nĩ aroka kĩrĩma. No wega tondũ mũndũ nĩ agĩceraga ta mũrata wa tene, ũndũ nĩ agĩceraga ta mũrata wa rĩu.
Mũndũ rĩa gĩceraga gũthima ũriku wa ndia. Whichever the case, no maũndũ tũkuona na tũkĩmenya ũrĩa gũikaire. Tega tondũ tũrĩkie na cia IBC na mũthuri witũ Jackson. Nĩ tondũ ũguo Kimani aroiga kũrĩ na mawatho marĩa mekuo. Okay, nĩ tũmakĩrũkĩte nĩ tondũ ona kamĩtĩ ya IBC ĩkoretwo yagĩrĩirwo kũrwo ĩkuo I think 3 years before tũkorwo tũgĩka gĩthurano, na thaa ici twĩna ihinda ikuhĩ gũkĩra rĩu. You know, twĩ thutha mũno, no tũigua Kimani akiuga nĩ tũhana ta andũ moima toro na nĩ twambĩrĩrie nĩ tũikarĩre ũguo twĩnyitanĩrie na rona mũtaratara ũyũ atĩa. Wa mbere hau tũrĩ tiho twaguo nĩ gũkorwo twarĩkia ithurano iria ciathirie cia mwaka wa 2022 commissioners arĩa maritayaga marĩ atatũ na commissioners arĩa mataritayaga marĩ ana. No kĩũngai kana o ũrĩa gwagĩthire rĩ, aya ana mataritayaga nĩ maregania na itua rĩa Chebukati rĩgiĩ gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩathirire. Na waya atatũ maritayaga matongoretio nĩ Chairman Chebukati nĩo marũgamire na results iria mathomire. O harĩa tũĩ atĩ commission ĩna andũ ana yagunũkwo na kĩndũ gĩtagwo collective or college decision. Rĩu ona Supreme Court harĩa yagĩthire kiuga ũũ nĩguo kũrĩ na ĩkĩrũgama na itua rĩu rĩ, hau no harĩ gatithio ka watho kaguo nĩ gũtarĩrio. Namba 2, commissioners aya angĩ ana president rĩrĩa amenyire aya nĩo megũtigwo makĩra na IBC na aya nĩo mareganĩte no cindi wakwa ama-appointĩire tribunal othe magĩikio nja. Bũrũri wagĩthi mĩaka hakuhĩ 3 ũtarĩ IBC. Twĩna constituency 3 citarĩ na ambunge, imwe ta Magarini na ĩno ĩngĩ tũmĩtaga atĩa, constituency 2 cina makĩria ya mĩaka 2 itarĩ na mũmbunge. Ward rĩu iria citarĩ na mũmbunge nĩ ward 13 na twĩna gĩtĩ kĩmwe gĩa Senate. Katiba ya bũrũri korwo nĩ ĩroragwo wega rĩ, yugĩte kwaguo nĩ na mbunge agũthurwo 290 290 agũthurwo. Rĩu nĩwona hena andũ magĩte services ciao magĩte kwarĩrĩrio nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo IBC. Tũgacoka rĩrĩa ona IBC o tũrĩ hau ha IBC kũrĩ na macira already matwarĩtwo igoti-inĩ kũrĩ andũ marauga Charles Nyachai na Modivo na I think other commissioners ona matiagũkorwo magĩkwo interview. Ũririkane watho ugĩte atĩ ũngĩkorwo wĩ state officer ndwagĩrĩirwo ona kũ apply. Rĩu ũrĩa state officers ma apply na maga shortlistwo no kaũndũ bado kaguo nĩ gũtario nĩ watho. Nĩ ndonia anga hena mũndũ ũrasavu jaji, nĩ ndonia registrar wa political parties atĩa kweherera athurwo nĩrĩo akehera. Rĩu na watho no kiugĩte ona ndũngĩkĩ apply. Rĩu maũndũ nĩ maingĩ mũno me harĩa IBC-inĩ na ĩgacoka ĩkoneka atĩrĩrĩ he kaũndũ gaka kahota, ndirauga nĩ gacoreirwo, kahota gũkorwo gacoreirwo haraihu mũno. Ngia Chairman nĩ aramenyeka, commissioners nĩ maramenyeka, ithuĩ rĩu aya angĩ no maitho tũrahingwo. No ndaigua Kenya makiuga atĩrĩrĩ, rehei o ũrĩa mũkarehe, ithuĩ nĩ tũĩ gwaka na kũmomora. Kimani, tũrĩ ndeto-inĩ ĩno ya makamishina kana process ĩno ĩrathiĩ na mbere. Tũĩ behind time na njĩra nene mũno mũkĩria o toguo tũra-agree tũrĩ ithuothe atĩ tũrĩ acerere gũkorwo tũrĩ makamishina za IBC. Kũrĩ na macira magathĩkwo magoti-inĩ nĩ tondũ wa andũ ta acio makĩ-apply tena nĩ state officers. Ndonire na Nyachai akĩrĩa gwĩtetera mũno, ndonire mũndũ ũgwĩtwo jaji ũcio agĩtetera. You know, tũngĩthiĩ ningĩ wĩiguo magoti namo nĩ ma-pronounce ũndũ ũngĩ igũrũ rĩa process ĩno rĩ, nĩ tũgakorwo na gĩthurano kweli? Woni wakwa nĩ rĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga tuge state officer ndagĩrĩirwo gũkorwo ena mawĩra merĩ. Ti kuga atĩ by the way andũ othe matingĩhota mawĩra merĩ. But then nĩ fair atĩ ndũkandurwo mĩcara ĩrĩ kuma kũrĩ thirikari. Maũndũ mangĩ woni wakwa nĩ atĩ nĩ technical issues in this sense. Gũtuĩka ũmũthĩ
state officer na nä nda apply wä ra å ngä ngwiciria ũgwati mũnene nĩ kona ũheo wĩra ũcio na ndĩrĩ ona ũyũ ũngĩ my thinking though tondũ maũndũ mangĩ nĩ technical angĩkorwo mwahe wĩra nĩ ngũtiga ũyũ ũngĩ rĩ no ta harĩa tugaga mũndũ wothe ũrenda gũthiĩ kũrũgama gĩturwa gĩa gũcagũrwo nĩ mũingĩ rĩ wambe ũresign kana ũtige wĩra ũrĩa wĩnaguo which in my opinion again is very wrong tondũ endaga gũcagũrwo na ndũcoka wĩra ũrĩa ũrarĩ ndicoka tondũ nĩ ndaresignire right na no wega tondũ UC watho ũthiaga ũkũrĩte ta andũ na constitution ndĩkoragwo a perfect document na watho ti perfect ti andũ mathondekirwo nĩ ũndũ wa watho wathondekirwo nĩ ũndũ wa andũ nĩguo tuwe mũtũrĩre witũ mwega na ũrĩa tũikaranagia na andũ koguo mawatho maya nĩ twagĩrĩirwo for once tũmarore nĩguo tũtigage kũgĩa na maũndũ maya ma igoti Maina ndagĩrĩirwo gũkorwo na interview-inĩ ĩno tondũ as long as ndũrĩ ũraheo wĩra ũkorwo nĩ ũrandurwo mĩcara ĩrĩ watho waugaga ũguo ici nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo letter na spirit of the law watho nĩ wandĩkĩtwo nĩ ma ndwagĩrĩirwo gũkorwo in that interview but then gĩtũmi kĩa watho wandĩkwo ũguo kĩarĩ kĩ then nĩ kĩndũ tũngĩhota gũkiua in a way that tũgwĩtĩkĩrie angĩkorwo warĩkia interview waheo wĩra rĩ ũgĩtige ũyũ ũngĩ tondũ rĩu we wagĩtiga ũyũ rĩ ũcoke wage kũheo ũyũ rĩ no mena no umĩra then it is like tũrapanish andũ nĩ ũndũ wa kwenda gũtungata bũrũri angĩkorwo niĩ ũmũthĩ nĩ ngwendaga gũtiga wĩra wakwa wa mwarimũ for instance angorwo ndĩ mwarimũ rĩ thiĩ gwitũ morongarũgame mũmbunge rĩ ũranipanish nĩkĩ nĩ ũndũ wa kwenda gũtuĩka mũmbunge atĩ nyambe ndige gũtuĩka mwarimũ ĩkorwo twathondeka watho tũranie atĩrĩrĩ tũngĩhe mũndũ ũyũ leave without pay ya mĩeri 6 we ũthiĩ wĩke ithurano cia konyo wacagũrwo rĩ then before the moment wacagũrwo ũresign waga gũcagũrwo the moment waga gũcagũrwo wĩkĩte ũcoke wĩra waku koguo nĩ maũndũ ma watho mangĩrorwo na matũcĩvĩre maũndũ maingĩ mũno we hope tondũ jaji ya Kenya nao na tondũ tugaga watho by the way ũhana na gĩkũyũ no tugire watho ũhana bunda nĩ bunda nĩ very stubborn ũraga bunda cikĩraga kwehera barangira ngari yũkĩte watho wĩragwo nĩ stubborn gĩthemba kĩu no one jaji akiuga nĩma ũguo nĩguo watho ugĩte koguo bai mũrũgamie mũtiagĩrĩirwo gũkorwo na kĩ kana ona mũndũ ũcio acagũrwo igua kĩrwo ndararĩ qualified no mbere tũtakinyĩte hau rĩ tũkagianĩre magoti-inĩ rĩ na time ĩrĩa twĩnayo rĩ twagĩte kwamba gũtia watho ũcio nĩkĩ nĩ tondũ tũtirĩ na luxury ya mahinda tũrathiĩ gũikia gĩkuũ ndahi nĩkĩ ũrathiĩ ndũĩ gũthambĩra ũrathiĩ harĩa hariku nĩkĩ ũkĩmenyaga no ũtwarwo nĩ kĩndũ gatĩrĩrĩ Bwana Maina it's a question of nĩ watho twagĩrĩirwo gũkorwo twĩnaguo kana nĩ watho tũtagĩrĩirwo gũkorwo twĩnaguo by now thĩna witũ nĩ rĩrĩ thĩna witũ nĩ atĩ tũrĩ ambunge for lack of a better word matoĩ kĩrĩa kĩamatwarire mbunge tondũ wĩra wa mbunge wa mbere nĩ gũthondeka maũndũ ta maya right tondũ tũtiagĩrĩirwo gũtindaga andũ marakũra rĩ tugaga they should make new mistakes the only way ya kuonania Maina nĩ ũrakũra nĩ atĩ ndũreka mistake ũrekaga ira mistake ũrĩa ũrekire ira wamenya nĩ ũrekire mistake ũga correct now the problem itũ ta bũrũri nĩ atĩ we keep making old mistakes ũyũ tiwe mũndũ wa mbere gwĩkora agĩtwarwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa watho ũyũ so twagĩrĩirwo kuga watho ũyũ nĩ ũgũikara tũkĩũtĩe atĩ mũndũ tondũ Public Service Commission ĩrĩa ĩristĩte andũ aya othe na ĩkauga nĩ qualified kana the listing body nĩ ũĩ watho ũyũ now you cannot qualify andũ makiukĩte watho tondũ nĩ wagĩrĩirwo kũgĩa resignation letter ya mũndũ gwĩtwo Nyachae nĩ resign ya Mudivo nĩ resignate nĩguo ũmalist nĩ qualified tondũ that is part of qualification koguo nĩ tũtue itua ta bũrũri kana nĩ tũkũndua wĩna watho ũyũ kana then nĩ tũkũũtĩa in full tũkiuge angĩkorwo nĩ watho ugĩte ũguo rĩ ũngũ mwĩna thĩna na watho ũyũ mũthiĩ mbunge kana mwĩre ambunge macenjie as long as watho wĩho nĩ gwĩkate nĩ ũkũrũmĩrĩrwo because it is a question of tũkwenda atĩa ta bũrũri yes Jackson nĩ rathikirie Kĩmani ũrĩa ũroiga no neti watho ũcio nĩ gũkoretwo ũkĩrũmĩrĩrwo
na ona andå arä a marahätũkirie aya maramereria mataiturwa ici nä moä watho å cio wega må no makä ria nä twenera tå reka kana twä serious no rä a agä korwo watho nä rutaga wä ra tho nä ndirona wetha twakä rutaga wä ra Jackson tondå agä korwo twagä korwo twä kä te limitation no ndå cio nä wathirie na tå kä riganä rwo rä agä korwo twagä korwo twä na kamĩtĩ ya IEBC 3 years before election no ndå cio nä wathirie no tå kä riganä rwo rä watho å hå thä kaga kå nä ndaigua å rä a må thuri å cio auga tugaga atä rä rä watho å tä o å rä a å rä ti å rä a wagä rä re gå korwo å rä tå tä e watho as is not as it ought to be rä u kä rä a twä nakä o rä nä watho na watho å cio nä ugä te å rä a kwagä nä gå thiä no twende å cenjio andå aingä no mende å cenjio no nä wa å guo nä kwamba gå te å guo rä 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 a å gacenjio arä a magoka thutha-inä nä magateithä ka na å cio wacenjirio bå rå ri å rä a twä kaga nä atä rä rä andå maroragä rwo hanene må no nä ũndå wa gabĩba wekirwo harä a thirikari-inä rä å rendwo å kä hana nawe å cokie guoko nä wanyita rä u gä koneka tarä gä canjama kä nene må no kä a watho no tarä u å guo arauga må ndå agä tä kä rio state officer aume akaheo unpaid leave ya mä eri ta ĩtandatũ agwa agacoka rĩ akorwo ararĩ mwarimũ rĩ nacio ciana iria arathomithagia ciĩkĩte akorwo ararĩ mũthigari rĩ nayo station yarutaga wĩra ĩke atĩa na kwĩna kwa station ĩyo kwĩna thirĩ itathatũ marenda haha nĩ handũ heragwo atĩrĩrĩ ũthondeke ũrĩrĩ wa mĩigua ũkomere kana ũtige gũthondeka ndũgakomere koguo rĩ niĩ nguga atĩrĩrĩ twambe tũtĩe watho ũrĩa ũrĩ wanyita tũcoke tuge atĩrĩrĩ nĩkĩ akenya marenda kuma harĩ IEBC niĩ nĩ ndĩrerorera interviews icio na ngarigwo kana nginya andũ arĩa marathiĩ gwĩka interview icio nĩ maramenya ũrĩa marauga niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa maapire before Kriegler mbere ya Kriegler kũmwĩra ũrĩa ndonire gĩthurano gĩa 2007 na 2008 kũrĩa gwitũ ũrĩa gwathuranirwo na rĩu ũngĩcoka rĩu ũrore maũndũ marĩa manjĩtie gũthiĩ Mheshimiwa Tasarasia agatonya Kasarani kwĩrorera mũbira wa Harambee Stars akahũrwo mbara nene mũno tondũ nĩ ararĩtie ũhoro wa mũnene fulani mũthamaki wa bũrũri agathiĩ tour ya Nairobi hwainĩ andũ makarara akiumĩra andũ makarara makĩhũrwo arĩa me traffic jam-inĩ arĩa me matuka-inĩ magĩtunyagwo ũguo nĩguo anake ĩingĩraga bũrũri-inĩ nĩwanyita rĩu tũkoyũria atĩrĩrĩ hangĩcoka hagĩe na IEBC tũtaretĩkĩra rĩ kana akenya matarona ĩno nĩ IEBC njega tondũ mũndũ arutirwo wĩra ũyũ agĩtwarwo wĩra ũyũ ũngĩ rĩ ũkagĩa na ngũĩ cia thutha wa ithurano rĩ na rĩu ũngĩrora karaini karĩa tũgereire gĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ tũgereire karaini karĩa ngui ĩgũthagĩrwo nĩ ngari twanyita rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenyerera mũno tũkĩhũga mũno na niĩ nĩ ndorete marĩtwa marĩa ma-shortlistĩtwo nĩ IEBC andũ acio in their own right nĩ andũ wega mũno no kĩhumo ona wĩ mwega rĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ cia kameme ingĩcukwo ũngĩcioria atĩa ĩtondũ nĩho kĩrutaga mũcara gũtetera mũno nĩ ũgũtetera mũno koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora mũndũ ũngĩoneka ta wĩna kabias kanini ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ consideration njiganu ya gũkũiga nja tondũ bũrũri ũyũ twatuire ithurano nĩguo mũtũrĩre witũ ta rĩu president wa bũrũri rĩu ena hakuhĩ mwaka ekaga campaign igũrũ wa ngari wabici twera no renovation cirekwo cikĩongagĩrĩrwo ona warigwo cirongerwo na irakorwo cigathiagwo nũ na ndagĩthiaga wabici rĩu twera aroka kũ inspect development tour aroka ona development tour Mount Kenya development tour ya Mount Kenya kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩambĩrĩirio nĩ kĩarũgamire project iria igĩrĩ no igĩrĩ tu irĩkĩtio Mount Kenya project cigana nĩ ciũĩ ya kũ-impeach Gachagua na ya kũ-impeach Kawĩra Mwangaza icio project cia thirikari irĩkĩtio Mount Kenya rĩu rĩ no rĩu nĩ ũrona rĩrĩ ta rĩu ũkona ambunge rĩu
nĩ manjia gũcokanĩrĩria mĩitũ kanitha-inĩ tondũ nĩ tũronire kaũndũ kau Kĩrĩnyaga nĩ tũronire kaũndũ kau kũrĩa kũragĩra na bishop wa ICK kũrarĩ Mathĩra Nyĩrĩ nĩ twagwo nĩ kwĩmenyerera mũno trajectory kana karaini karĩa tũgereire ta a Kenya karenda IEBC irahota gwĩciria na kũiga bũrũri mbere na Kenya nĩ mekwenda twĩrore mũno wanyita kĩndũ gĩkĩgwa gĩbataraga kũinama ohani hau hangĩ gĩtwarwo nĩkĩ nĩ hinya wakĩo Kimani tukinyitithia ndeto ĩyo Mũthuri Jackson aragweta yegemaini ngĩrora ngathĩti ya The Standard ũmũthĩ yarĩorigie goons on rampage na nĩ kuga rĩu nĩ tũtete nĩ mwerekera nĩ tũrĩte njĩra nĩ agweta Ora Selasia ũrĩa arekorire gũkũ Nyayo aroirwo igũrũ ngiuga nĩ mũmbunge na nĩ tondũ maybe ndiraiguana na idea ya mũndũ mũna na hau niho tukinyite nĩ tondũ thĩinĩ wa bũrũri andũ nĩ magayũkanĩte na nĩ ũrakora kwĩna maina idea ya ũrĩa kũrĩ matarenda kũigua ũrĩa kũrĩ marenda kũigua ũyũ ũguo nĩguo bũrũri ũhana na nĩ akigwa kwĩna nginya gwitũ ũrakora nginya andũ rĩu nĩ mambia gũcikithanio enyewe kwa enyewe ũguo akora nĩ mũndũ na mũrũ wa ithe mũndũ na mũrũ wa nyina nĩ tondũ niĩ ndĩrahũnĩra gũkũ ngatetera gũkũ no akora tũngĩthiĩ ũguo ũrona na twatigia mĩaka ĩrĩ tũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano ũndũ wa mbere nĩ atĩ ona kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩraga atĩrĩrĩ andũ arĩa mecagũragĩra mũtongoria mwendia andũ na mwĩtigĩri Ngai nĩ gũtherema matheremaga na wa andũ arĩa mecagũragĩra mũtongoria mwaganu makoragwo na kĩrĩro na mũtongoria ũmwe wa Amerika wetagwo Abraham Lincoln augire gĩthurano gĩũkaga nĩ ũndũ wa andũ na mangiuga nĩ mekũroria ng'ong'o wao mwaki-inĩ no marĩkoma na ironda na ithuĩ gĩkĩ rĩu nĩkĩo gĩtanda kĩa mĩigua kĩrĩa Mũthuri Kamau araria ũhoro wakĩo gĩkĩ nĩ ithuĩ twarire tondũ former president nĩ atwĩrire wega clearly atĩ mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũĩ kũrĩ ũrĩa inyuĩ mũkamũmenya ona mũngĩtũra na ti mũndũ mwega na andũ matindaga makĩheana ng'ano cia marimũ atĩ anga Ruto acagũrĩirwo anga Bungoma anga kũrĩa atĩ anga kwarĩra no president Ruto acagũrĩirwo Mount Kenya tondũ nĩyo yokĩrire ĩkĩmũhe tũtindaga tũgĩciĩta around 46 ũma nĩ atĩ nĩ twamũheire over 50% of his votes tondũ ũngĩtara kura iria agĩire no mea kura tũtaraga cia Mount Kenya tukariganĩrwo Gĩkũyũ kĩingĩ nĩ kũrĩ Gĩkũyũ gĩa ithamĩrio Gĩkũyũ kĩrĩa twĩtaga kĩa rũgũrũ na Gĩkũyũ kĩa Nairobi ũngĩturanĩra kura iria twaheire mũthuri ũyũ we gave him around 50% or slightly over cia kura iria kĩrĩa atĩa nĩ twagaithirie bũrũri ruo na no wega tũrĩ hau tiho tũrĩ harĩa tũrĩ nĩ atĩ kĩrĩa twaciarire nĩ gĩkũrũ na nĩ gĩkinyĩte handũ ha gũtũhe maciaro na nĩmo maya twĩnamo ma mũtongoria ũtarĩ wakirwo ũguo ageciria ũhoro wa andũ kĩrĩkanĩro nĩ tũiguaga nginya mũtongoria wagire toro na agatoro akĩanjia gwĩciria na kwĩyũrania and that nature nginya ya mũthuri mwene mũciĩ nĩ wagaga toro ũgĩciria ũhoro wa andũ aku kũrĩa marĩ kũrĩa maumĩte na ũngĩenda makinye kũ nĩ ũndũ wĩna burden ya mũciari na mũtongoria wendete bũrũri-rĩ nĩ akirwo ũguo akeyũria tumĩte kũ tũkinyĩte kũ na tũrorete kũ mũngĩcagũrĩra mũtongoria mwaganu-rĩ nĩ egũka amwarĩrie na nĩ aramenya mũkiuma ũguo kwĩna mĩkora egũkĩte nayo na no ĩrĩ mũtunya thimũ na by the way ona ndangĩgĩa na press conference kana ona kwaria na andũ ake ere mũnene wa thigari wa Nairobi-rĩ mĩtugo ĩno mũrareka ĩkĩke nĩkĩ right as in he is not bothered atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkumĩte tu kwĩyethera wega akĩinũka eherera ngari cia president cikĩrĩkia kũhetũka nyitwo atunywo thimũ right nĩ twĩrĩga kuona na nĩ kaũndũ continuous na kwĩna mũnene wa thigari wa Nairobi kwĩna thigari kũndũ guothe right no but then what do you say of a president or abduct ciana cia andũ na akoraga tondũ niĩ ndiĩtigĩraga kuga ũguo by the way tondũ ũcio nĩguo ũma tondũ rĩrĩa erire Odinga matigũcoka kũra gũtakĩrĩ ũngĩ ũrĩte kana tiguo ithe twaugire
tiguo mandekanĩire gũtiga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkũra nĩ mũiguĩte ũngĩ ũrĩte angĩkorwo matiũrĩte then no wakĩmoragia mũndũ ũrabduct ciana nĩ ũndũ nĩ ciamwĩra twathe wega na nĩ mũndũ wĩna ciana mũciĩ right twĩna ũgwati mũnene ta bũrũri wa kũgĩa atongoria matarĩ matakiraga ũguo even a single minute makeyũria twĩ ta bũrũri twĩha na tũthiĩte kũ na matakiraga ũguo makeyũria ciĩko ici irekwo rĩ rũciũ rwacio rĩ tondũ ona ciĩko ici no igakũra rĩ ciakũra biũ igatuĩka kĩ no igua Mr. Kamau akiuga anake anjagia ũguo bũrũri ũthiraga ũguo by the way tondũ goons icio ũguo irathiĩ ikĩonaga haĩ kumbe ũmũthĩ no tũtunyane thimũ rũciũ ikagera bengi-inĩ by the way cingĩre citue na cikue mbeca mũthenya ũcio ũngĩ kĩrĩa gĩgatũma matigecirie ona borithi ĩno no tũingĩre na tũiye mĩcinga ĩrĩa ĩkoragwo kuo nĩguo rũciũ tũgĩũka tũke twĩharĩirie mbetarĩ na tũgĩciragia no itherũ rĩ ũkore bũrũri nĩ ũtuĩkire to an extent that wĩna nginya milicia tũtangĩhota kũhandwo so it's a very serious problem twĩnayo na nĩ thĩna no nginya tũkĩre na collect in 2027 no ti thĩna wa rũrĩrĩ nĩ thĩna wa bũrũri na andũ no nginya mamenye nginya arĩa mataraigua ũrĩa tũraria that ũti thĩna anga wa gĩkũyũ anga kĩragwo anga kĩrenda gĩtangĩtĩkĩra gwathwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ thĩna wa bũrũri ũgĩte mũtongoria ũtangĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere tondũ angĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere kĩrĩa kũhanda na gĩkũre nĩ ũgwati mũnene mũno tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno ũhoro wĩgiĩ maybe goons ici tũraria ũhoro wacio ona ciumĩte gũkũ rũgongo kũrĩa kĩanda no irathiĩ na mbere na kũnyita mĩri tondũ o mũndũ nĩ kũroneka ta mũndũ arĩ na gĩkundi gĩake na ĩyo nĩyo ndeto tũgũcoka nayo mũthurĩti Jackson nawe twarĩrie ũtwĩre woni waku na mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno na ũrĩa bũrũri ũikarĩte na nĩ kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X nĩ @Kameme TV Kenya tũgĩthiĩ na mbere nĩ wega gũkũririkania ndĩ na mbia nĩ gũkorwo kũnengire tũkĩinĩkĩra ithaa rĩrĩ ndagĩka ta 28 ciũkĩte na nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash gatagatĩ ga ciringi 79,000 box nĩ ithathatũ cagũrĩrwo kwenda na nĩgetha ngĩũka na kana tũkĩinĩkĩra ithaa rĩrĩ no ngũne ngiri 500 star 317 hash gatagatĩ ga ciringi 79,000 box nĩ ithathatũ cagũrĩrwo ũkwenda igĩrĩra kĩrĩa ũkwenda nawe weterere thendi maũndũ mahota o gũkorwo magĩkĩagĩrĩra o kwagĩrĩra Mũthurĩti Jackson tukĩria ũhoro wĩgiĩ nyanake ici tondũ nĩguo nĩ cikĩhũthĩkaga na rĩngĩ nĩ tondũ wa desperation ĩrĩa ĩkuo mũndũ agĩtĩrwo kawĩra nĩ mũmbunge agakĩigua nĩ kararĩhwo wega nĩ agũkĩo nĩ wĩra ũrĩkũ bata nĩ ũthiĩ bara ũgakora mũndũ nĩ akiumĩrire nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũcangagĩrwo mũno nĩ desperation ĩrĩa ĩna andũ na andũ me desperate Mũthurĩti Jackson nĩ tondũ ũrĩa maũndũ maikarĩte economically andũ matirĩ na kĩndũ coke ũnjĩtĩre ngiri nĩ ngũrigwo ngũikara haha nyũmba ngĩkatĩra nderĩrwo ngiri ĩmwe tũgĩkate nĩgetha nginya in our regions nĩ tondũ nĩ igua komuna kũigwa nyina nĩ mambĩrĩria gũkanĩrĩra ũyũ itungati anganama mũgwathio mĩcemanio kaigua ningĩ kũrĩ gĩkundi kĩratigwo bara gĩkĩnegena kĩa nyanake cigano na we o nyanake nyingĩ na ũkona tũngĩthiĩ ũguo rĩ kĩrĩa tũrarera rĩ nĩ tũkahota kuongerera kĩrĩa tũraciara nĩ tũkahota kuongithia tondũ kuongithia nĩ part ya kũrera mũtino ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno nĩ atĩ ndĩreciria andũ arĩa maratũtongoria na arĩa me siasa-inĩ na nĩkĩo wonaga tũkĩaria ũhoro wa quality ya atongoria arĩa tũrathura he kanyamũ matarĩ mathoma getagwo how nations fall wanyita thĩinĩ wa mabũrũri marĩa magwĩte nĩ marĩa matũkuhĩrĩirie makĩria Somalia haha na yambĩrĩirie na ikundi cia nyanake mũndũ wetagwo Mohamed Said Barre ena ikundi cia nyanake ciake mũndũ wetagwo Mohamed Faraidid ena ikundi cia nyanake ciake gũkĩgĩa na ikundi na macũngĩrĩra no kuona na andũ arĩa mathondekaga terrorism mokire kũhingũra nyamũ ĩtagwo Al-Shabaab bũrũri ũkorapsaga ũguo ũngĩrora rĩrĩa tuoire thirikari ya Mwai wa Kibaki yarĩ gĩtĩ-inĩ nĩ makinyire handũ makĩrwo hena gĩkundi gĩtagwo Sabaot Lands Defence Force hena gĩkundi kĩa nyanake gĩtagwo Mungiki
hena gikundi kia nyanake gitagwo 42 brothers cikianjia hena gikundi kia anake agithi gitagwo Njigororo cikianjia gutarwo thirikari ikiiga kuguru thi ikiuga ikundi ici ciothe nĩ iguthi KDF nĩo matũmirwo kũrĩa mũtitũ makarutia andũ Mount Elgon arĩa metagwo Sabaot Lands Defence Force na nĩ tũrĩa gwathire kaũndũ karĩ na ũgwati mũnene mũno tondũ anake aingĩ mũno nĩ makuire no ikinyaga handũ ũndũ ũcio no nginya wĩkwo atĩa wĩkwo no ngĩaga gwĩkwo thirikari nĩ kũgwegwaga rĩu mũtino wa twĩ naguo wanasiasa itũ rĩ na ndikuwa nĩ gĩthomo marĩ kĩnini no nĩ marĩ na he gĩthomo mũndũ athomaga cukuru na he gĩthomo mũndũ athomaga kuma kwĩ mũru nawe nĩ wanyita mũcera na mũkũndũ ekaga atĩa harĩ andũ mathomete gĩthomo kĩũru mũno na makerwo atĩ siasa wenda siasa ũkorwo na nyanake cia kũhũra andũ amongst anasiasa arĩa ithuĩ twĩroragĩra tũkauga no twende gũtuĩka mwanasiasa ta ũyũ niĩ no nyende ũkahana Michuki niĩ no nyende ũkahana Kibaki gũtirĩ warĩ na nyanake no bũrũri mũgima nĩ wamarorire ũkĩona nĩ atongoria gacĩra karĩa tũgerete ũrĩa ngugĩte nĩ karĩa ngui ĩgũthagĩrwo nĩ ngari tondũ ya mũrĩko ndĩonaga mbere tondũ ĩkĩgerie kũrĩa ngari ciragera nĩho bũrũri wa Kenya tũgereire o mũndũ ena ikundi ciake cia nyanake na ũndũ ũkĩrĩa kĩratũma ũkorwo ho rĩ nĩ tondũ nĩ kwagire mawĩra mũno ikonomi ya bũrũri tirakũra tũtindaga tũkĩaria ũhoro wa mathirĩ na kĩ thirĩ nĩ mũnene ũtegũthũkũma mũndũ ũgwĩtagwo kĩgumo ikonomi rĩngĩ Mheshimiwa Mũgathe Uhuru wa Kenyatta auga atĩrĩrĩ niĩ ndanengereirio ikonomi rĩa tiririoni 5 nĩ Mwai wa Kibaki na project ciathiaga na mbere gũtirĩ project ya Mwai wa Kibaki itarĩkirie na nĩ ũrĩa ngũtigĩra ngũmũnengera ikonomi rĩa tiririoni 10 angĩkorwo ikonomi rĩa tiririoni 13 nĩ iragwĩtĩkĩria gũko tondũ nĩ rĩa arama angĩkorwo Mũgathe Uhuru wa Kenyatta atigĩra ikonomi rĩa tiririoni 13 na itirakũra rĩ ũrĩa wĩgĩtĩinĩ agũ nĩ gũtiga gũkomba ndokorwo athiĩte na trajectory ĩyo yarĩho na gũkũria ũguo rĩ atwĩrage rĩu naniĩ ndĩrĩkinyĩtie tiririoni 19 na gwĩtĩkĩria gũkomba na tũkũhota kũrĩha thirĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ kwaga focus tũkaremwo nĩ gũcreate mawĩra maũndũ marĩa tweranĩire ta rĩu mũthuri auga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ andũ a gĩtĩro kĩa Mount Kenya hamwe na andũ a Mount Kenya arĩa me diaspora Mũgathe ũrĩa wĩgĩtĩire twamũheire makĩria ya 50% ya kura iria ciothe arĩ nacio nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa kamũkwa kameretio nĩ andũ arĩa mamwĩkagĩra campaign tũrenda minimum guaranteed return macani maitũ kahũa gaitũ iria ritũ mboga citũ mũcere witũ anake aitũ no anyita yarĩ kaũndũ maugaga na magacoka magekĩra agenda-inĩ ciao cia ũkũria wa bũrũri nao andũ a gĩtaro gitũ kĩa Mount Kenya rĩ mathikĩrĩria mũbango ũcio rĩ makona mũbango ũcio nĩ wagĩrĩire no anyita magacoka nĩ ũndũ wa gwakĩrwo barabara nyingĩ mũno nĩ Mũgathe Uhuru wa Kenyatta rĩ anga makona na bara itirĩ bata rĩu ndeke no rĩ project iria ciatigirwo nĩ kũrũgama irũgamĩte onakorwo ndakĩkũimwo nĩ iraheirwo mbeca nĩgetha i-revival no tũtiũĩ kana irerwo nĩ irageirwo mbia nĩgetha gathabarĩ gaka karoka gokĩke nĩ wanyita tondũ barabara cia mau road rĩ ciarũgamire minimum guaranteed ndĩaragia ũhoro wayo rĩngĩ minimum guaranteed returns ndĩaragia ũhoro wayo rĩngĩ mũcere wa Mwea watuĩkĩte ũgũragwo nĩ thirikari o ũguo mbembe cia Rift Valley igũragwo na ũkendio through NCPB rĩu ndiũĩ kana nĩguo kũrĩ twerwo demu ya Thiba rĩ demu ya Thiba dam town yakwo rĩ ĩka iria cikuongererwo cia mũcere nĩ ĩka 10,000 na seasons iria cikuongererwo handũ ha imera 2 nĩ imera 3 maũndũ maya rĩ nĩ marekĩka nĩ wanyita rĩu kĩndũ kĩrĩa twaguo nĩ gũkorwo tũkĩũria ta a Kenya rĩ nyanake ici cirahũra andũ cirauma kũ cirauma wagi wa mawĩra cirauma ikonomi gũthũka rĩu mũndũ wothe ũrenda gũkombora mũndũ rĩ handũ hangĩ kwe nĩ ng'aragu ndũreke ngomborwo ngaringane ngundi kana ningĩ nderwo atĩrĩrĩ atĩ ndahũra mũndũ njũgũma ya mũtwe nĩ ngũnengerwo 2,000 rĩ anake makona ĩyo no njĩra ya gwĩka atĩa no mũtino ũrĩa twĩ naguo bwana Kĩhumo nĩ atĩ tũrorete gĩthurano na ũndũ ũcio ũngĩtĩkĩrio ũthiĩ na mbere atĩ o mũndũ ena gakundi gake wario kahũrwo na goons irahana ta cina state protection
ndirenda gukwira atiriri kiundu kiria giguciarwo ni mwaki na gutire mundu ungiongithia mwaki angiciara mwaki tondu ni ugucina thirikari ikare thi yambe yuge atiriri Akenya othe o mundu aheo kamweke na nafasi ya kuga uria arenda umwende kana umuthure mwanake ta Sarasia no etire Raila guka nwanyita angikorwo we ndarakenio ni ngeithi ici tondu ona ngeithi ici ti njega ri uramugiria uge uguo niki nwanyita na watu aya nao abunge a Mount Kenya aria riu me thirikari-ini mamenye andu a Mount Kenya ri manona andu aingi karugano gaka andu matindaga makirwo anga mwi thirikari-ini twari na Kamuthu twari na Kanyingi twari na Hashoni Juno twari na andu aingi muno mari thirikari-ini riria a Matiba na Kibaki na Muite mari upinzani no tutiri twahurana ithui andu a kirima gwa kirima wanyita riu ngiariria andu a Mount Kenya magwo ni kumenya atiriri hinya witu ni urumwe witu wanyita na ni twagwo ni kwimenyerera mo tumenye atiriri o mundu haria ari riu tugithi hindi iyo ingiri tugakorwo ha twi muingi wa kirima togwo nuko twi hamwe na tutige ngui cia thiini gwa thiini uri kwenda ikara thirikari na ikare uri kwenda kuma ume no twiyuria atiriri what is good for our people niki kiega hari andu a kirima nginya aria me Nairobi ino to Nairobi ino niyo kuite Bulitatha bara ya Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta yambiriirio ni andu amaragia nyama kima Gikomba niho yambiriirie nwanyita na riu andu acio othe mambiriirie na maragia ndeto icio mahana ata matumirwo kanua na super guru makirire ki amwe mena miaka iri matai matumuka kigona kimwe kiguo ni andu ni guconoka ni maundu maria maririe Kimani tukimreka ndeto yo na tukiario hinya urumwe witu niguo hinya witu na ni kuratuika maybe taru icera riri ria president uratanya rikorwo rihana atia na ndio kana ni urona ta tukuhuthira ndu no twere kuhuthira imwana iria turahuthiria Nairobi riu tuhuthira imwana cianyu tondu icio nicio cendu mucio menyagwo ni murariti muroki no tuhuthire amrwa maitu aria mekuo nigetha kiumo athie kuigwa CD yambia kuga tu kwenda kina ngagucirio na haha uguo ngathie gugithondekwo na hau thutha ni ugwati uri kuwiho na uratanya icera ria president rigukorwo rihana atia mwena wa kirimo tiganu no uria kurahanaga Nairobi wa mbere ni uria tungi hope ati not hope icera riu ni rigukorwo peaceful tondu andu itu tigane maundu maya baroka tutamenyerete ri tutikoragwo na kiundu gia kugiriria mutongoria no na riria twirega guthie Embu nuonire uria gwekikire andu maumaga magatiga mutongoria kiaria ko ni uramanogia ona atongoria aria matarendeka andu-ini wonaga makinya ri mundu atua kwaria ukona andu manjia kuyohora tondu ni manogetio niwe hemerega kuga ni mathie gukama baba gukama ni makinya na ucio ni ugima by the way tondu ni wega kuonia mundu ona tugutihite turi arakaru niwe no ti wega kuhuthira anake anyu kana otoguo bwana Kamau arauga gukoci ngui tondu ungikorwo Mugikuyu nowe urihuthirwo kugiriria ri riria kurigia ngui ri gatagati ka andu aria me mwena wa Gachagua na aria me mwena wa president Ruto ri no ithui turiumira ihiga riria riraikio ririgutha mundu kana muru wa nyina na maundu ni macenjagia Kimani ati riu turari horo igie andu a Gachagua na andu a Ruto agetuge atiriri uteti ri kemundu macenjagia ni hinya atia uteti tugaga kindu kiria constant ni betrayal no andu nao ni kuri kindu na ni nyendete kuga atiriri ithui tuthomete na tuka understand uhoro wigi uteti ri ni kuri maundu tui na nikio tugaga ko muingi wetikira guthikagiriria atongoria ri ungigunika muno tondu uteti uhana mubira ni uri mawatho maguo na ni uri experience yaguo
right? Na nĩ kũiguaga athuri makiuga rĩrĩa mũthuri egũikara gĩtĩ-inĩ kana aikarĩire njũng'wa-rĩ, maũndũ marĩa akoragwo akĩona onaga maũndũ maingĩ kũrĩ kĩhĩĩ kĩrĩa kĩhambĩte mũtĩ igũrũ, tondũ we ndahũthĩraga maitho me wika. Ahũthĩraga experience. Gĩkuũ kiugaga mbũri ngũrũ ndĩtihagĩra tũhũ. Tũtũ tũnini ona tũtitihaga tondũ tũtimenyaga nginya kwĩ ngarĩ ĩhithĩte na hau thutha. No ĩno ngũrũ nĩ ũndũ wa experience nĩ imenyaga nĩ gũki na nĩkĩo ĩkoragwo ĩgĩtiha. Rĩu thĩna wa andũ-rĩ, kĩrĩa kĩratũma wone maũndũ magarũrũkĩte ũũ-rĩ, nĩ ũndũ andũ, ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa gũtuĩka betrayed mũno nĩ atongoria arĩa mekuo. Andũ nĩ maugire nĩ mekwĩyoera maũndũ moko-inĩ mao na nĩ megũcoka kuga na matigũcoka kwĩrwo mũno, right? Tondũ o toguo Bwana Kamau arauga-rĩ, nĩo merire President Kenyatta ithuĩ bara icio na mũratinda mũgĩtwĩra ũhoro wacio tũtirĩaga. Na nginya thoko makĩirwo maragia ũru ũhoro wacio na nginya makĩmũinĩra kahurũke na maũndũ mangĩ maingĩ. Marĩhire mũthuri ũcio wega wake na ũru, na nĩkĩo ũraigua akiuga nginya athuri arĩa mathĩnjire mbũri na magĩta Ruto na makĩrĩanĩra na makĩmũsupport ũmũthĩ ũndũ by the way matiakirire mũno nĩ thoni ona biacara matitũire. Marĩire tene. Mahanire mĩtĩ ya mũtitũ ĩrĩa yokire ĩkĩrwo nĩ ithanwa. Nĩ muona ona mũtĩ wakwa handũ ya ithanwa no mũtĩ ndĩ ũmwe wanyu. Na mĩtĩ yake ĩkiuga nanga mũndũ ũyũ nĩ ũmwe witũ, ona handũ yake akĩrĩ ũmwe witũ. No rĩrĩa acagũrire ithanwa-rĩ, mĩtĩ yanjirie gũthira mũtitũ tondũ wĩra wa ithanwa nĩ gwĩka atĩa. Rĩu andũ aitũ no tũmerire atĩrĩrĩ, president reke oke acere. Mbara itũ ĩyo nĩtũĩ nĩtũmũigĩire ya 2027 na nĩ tũkamũrĩha betri ĩyo yake in 2027. Nĩyo tianga, right? Ĩyo tianga 2027 ĩgũkana no tũkarĩha ũcio thirĩ. Ũcio nĩ thirĩ twĩ naguo, ũguo twamũcagũrie no tũkaũrĩha na nĩ tũgakĩũrĩha. No thaa ici-rĩ, kĩrĩa oka kũrehe reke arehe. Angĩkorwo mau nĩgũtindĩkwo orongo nĩ mita 10 reke tindĩkwo. Kũheo gũkĩrĩte kũimwo. Mareke oke, nĩario ũrĩa kwenda, gũtirĩ mũndũ ũragio, gũtirĩ mũndũ wohagĩrwo mĩario kana atangĩkĩaria cigũkĩrehe ngũĩ. Athikĩrĩrio na andũ manoga ikara mũno-rĩ, nĩmokĩre kahora mathiĩ mũciĩ magakame. Mekete no matigetĩkĩre gũkinya handũ atĩ gũtuĩke Kamau komũ nĩ arĩ o ihiga ikĩrie koigo wa nyina, tondũ nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũkĩhũra na nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũkĩmenithia kũrĩ andũ. But oho twĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, nĩ merute gũthikagĩrĩria ateti. Na ateti aitũ tũmere nĩ macokererie handũ tuoĩ, handũ tuonaga atongoria manyitanĩte hingo ya mĩcũkĩ, wonage atongoria makĩria maigana mauma mũcemanio maria na mũgambo ũmwe atĩ twĩ ta rũrĩrĩ ithuĩ tũrenda twĩkĩrwo ũna na magabuatithia. Thikũ ici maũndũ macio tũtimonaga by the way. Maũndũ marĩa maragio hingo ya campaigns no andũ aya aitũ matwĩraga ũhoro wa MGRs na andũ icio ciothe ciarĩ ciao. Nĩo matwĩraga maũndũ marĩa tũgekĩrwo. No na matanamena na kũrarĩ na period of 2 years nginya Rigathĩ wa Gachagua ararĩ thirikari-inĩ. And then for these 2 years gũtirĩ maũndũ tũtironaga atongoria ũrĩa macemanagia, ũkaigua atongoria Kĩrĩma nĩ megũcemanĩtie Naivasha, atongoria Kĩrĩma tũronaga magĩcemania makiuga anga mũnene witũ nĩ Kindiki rĩtwaragĩrĩria no tũtirĩ tũramona magĩka atĩa. Atongoria macokererie maũndũ marĩa matũmaga maheo gĩtĩo nĩ andũ meta atongoria, tondũ Mount Kenya nĩ yoĩkaine yo ĩyethagĩra na ĩgucagĩria na mwena wayo. But today tũtuĩkĩte laughing stock tondũ ũrona mũtongoria aikarĩte hau, mũndũ ũrĩa ũngĩ akiuga nĩ harĩ karũrĩrĩ tũgũbundithia lesson 2027 tondũ geciragia noko kangĩathana na haha he mũgĩkũyũ aikarĩte haha athikĩrĩirie. Koguo nĩ kũrĩ maũndũ tũkwenda tũcenjie, atongoria macenjie, but at the same time andũ nao mareke ũngorwo nĩ maratuire itua Rigathĩ wa Gachagua nĩwe kũmatongoria-rĩ, nĩ matige kũmwĩkĩrĩra mĩkana. Mareke mũthuri ũcio tondũ nĩ mwana siasa na nĩoĩ harĩa megũthiĩ gĩa kũrĩa kĩoneke-rĩ, eke ũrĩa kwagĩrĩire, atongorie rũrĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire, nĩguo rũrĩrĩ rwĩke atĩa,
gikuo kiugaga cigũthua ndongoria itikinyagira nyeki tutigakiune ndongoria ningi maguru ciremwo gutukinyia kuria nyeki iria nduru ire but at the same time no nginya ningi andu makire atongoria atiriri na inyu mutigakorwo gututongoria kuria muratutongoria ni kwiyethera mwitage itungati itaratutungata itungati itariario horo wa kahwa itungati itariario horo wa njohi iranina ruriri itungati itariario horo wa maundu mataratuguna marekika no itungati cia kwihangira na gutungata interest ciao ni kuri maundu twagirirwo gucenjia twitarorire maundu maingi ni twagirirwo kuita mucemanio na niguo na 2027 yigiuka ri tukorwo twi handu tutegukorwo tugicokera mistake iria tukoretwo tugika Detweno na Kimani ni aroiga uhoroiye guthikaniriria na kuruta mwerekera no riu tugakora turaruta mierekera itiganite Muthuri Jackson kuratuka waga kwario ria ng'ania arenda ni baba njuru ndaga kuga tondu mundu ari na muonere wake Kimani angiona muonere uyu auga farafraisi ni ciatiganeirio na ni ngauga ndironia kira gitaira no cio ni ndu muiganu wa gutuma nginya twambie ukarania na twambie kuhurana na ndironia taru uria kurathie Mount Kenya ni horo igi agikorwo nduraina rwimbo ruria rurainwo ni aria mena mutongoria wa bururi we nduri mwe wao for example Mheshimiwa Ndindi Nyoro tondu ni akiririo guo kiega kwehana guikia ngundire araronchire project irerorerwo ni thirikari ucio niguo mutugore tuguthie naguo twathie kirima atongoria ria maracemania ni tondu wa kirima ri maracemania atongoria a mwena uria ti atongoria othe unity iko ya maundu ma kirima development kana dina Gachagua kana dina William Ruto kana dina hena that unity kana twathio tugayukanite unity menyekaga ihinda ria githurano ria Kenya Bwana Kihumo Jume ni rathirire ni ndathite kundu gwitagwo Narok okay he mutumia witagwo Senaio Torome wa nominatetwo MCA ni kiama kia Jubilee agicoka agitunyo gite gikinominatwo mundu ungi ni agicokerio gite giake ni igoti na igoti rikionda atuike sworn in ta MCA na cira wathire magoti mothe nginya Supreme Court na gwituika atuike sworn in Mathai umwe aheo microphone augire atiriri inywe andu a Mount Kenya mumenye ninyo mwatuheire wathani utwi naguo ni meyeheria nwanyita inywe andu a Kirima mumenye ninyo mwatuheire thirikari ino iha na ni hari kaundu ingienda kumwira riu ni ithuĩ erekeire andu mathiĩte kundu kuriku horwo ithuĩ andu a Mathai ni ithuĩ tukoragwo na kura iria mukoragwo nacio giki giti gitingikauma guku na ciugo cio ndendire muno guciciria na ngiamba riu ngieheria mu Mathai kioya ndũrĩrĩ iria ingĩ kabira iria ingĩ kiona uma ati uguo niguo kuri no ithuĩ tũrajugaga nĩ atirĩrĩ tugagĩrĩrio mũgĩkũyũ nĩ arĩ kanyamu gatakoragwo na andũ arĩa angĩ na ndĩrĩ gũgethera rĩtwa rĩa gĩthũngũ gakaga getagwo rũkobe na mũndũ twĩciaranĩtwo na ndũrĩ rũkobe wanyita andũ aya angĩ matikoragwo na rũkobe rũkobe nĩ kĩndũ gĩkũyũ ekire atĩa atĩ rĩu ona ithuĩ nĩ tũtige kwĩyenda nĩtuoe mũndũ ũngĩ tũmũhe gĩtĩ na nĩ ndirikanaga Mĩcũki atigĩte uga wathani kana ũtongoria kana ũthamaki ti ngwacĩ mũndũ aita matakenyũrĩrwo na andũ makĩrora ũtongoria rĩ nĩ mekwenda tũgaikia neti itũ waida ta rĩu tũkiuga no tũngĩenda atuĩke president wa bũrũri no auge no nginya president akorwo arĩ mũmbunge kana no nginya akorwo arĩ senator kana no nginya akorwo arĩ mwana siasa Trump oyo gũtuĩka president wa America rĩ nĩ umĩte atuĩkĩte senator mũthenya ũmwe nĩ umĩte atuĩkĩte governor mũthenya ũmwe aumĩte biacara-inĩ na nĩ njugaga kaũndũ gaka atĩ ithuĩ andũ a Kĩrĩma twĩna ahũri a biacara a magegania andũ matongoretie institutions ciĩna budget na mbia nyingĩ gũkĩra department iria nene mũno cia thirikari ta rĩu ngĩrora bengi ta Equity rĩ balance sheet yao nĩ ĩrorete
2 trillion nĩ ministry ĩrĩkũ ĩkuhĩrĩirie mbeca icio ona defense ona ũngĩtukania defense na infrastructure no ĩna mũthuri ũkoragwo kũu nĩ aramĩrũgamĩrĩra nwanyita so mũtino ũrĩa mũnene tũkoragwo naguo nĩ gũkunderia meciria maitũ hakinya ihinda rĩa gũthura atongoria tũrarĩ Nairobi ĩno tukiheo governor ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Igathe kura iria Igathe aheirwo ciarĩ cia Azimio makĩria 3/4 yacio cia andũ arĩa marĩ a ODM party ya Azimio Agĩkũyũ aitũ tondũ marĩ kĩama gĩtagwo UDA mathurire Sakaja inegene rĩa tũrĩ Nairobi ĩno nĩo maranegena na maranegenio nĩkĩ tondũ kanua gatirĩ kĩ arĩa makirĩte rĩ na arĩa mena irio kanua ũhoro wa ũtongoria nĩ ũkwenda ũrorwo na njĩra ya mwanya mũno tondũ no nginya tu sanitize no nginya tũtherie siasa cia bũrũri rĩrĩa mũgathe Moi eherie gĩtĩ bũrũri ũkĩoywo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ rĩ mũtongoreria wa bũrũri nĩ wacenjirie andũ marogotaga bilioni 300 rĩrĩ igoti rĩa bũrũri tũgĩthi mĩaka 2 nĩ twakinyĩte bilioni 900 agĩũka kuma nĩ twakinyĩte trillion mũgathe Uhuru akiuma nĩ tũrarorete trilioni 3 rĩu nĩ thutha tũracoka handũ ha gũthiĩ na mbere atĩ mbeca iria tũraigua rĩu mwaka ũyũ twagũtha budget na thutha na he kaũndũ njĩraga andũ na mũndũ athiĩ arore ũtekũhũra siasa ũthiĩ ũrore mwaka ũrĩa president Mwai wa Kĩbakĩ aumire gĩtĩ-inĩ twathiĩ mĩaka 10 mũgate ũtekũhaica twathiĩ mĩaka 10 mũtu ũgĩthakĩra o harĩa warĩ betũrũ igĩthakĩra o harĩa yarĩ ũmũthĩ tũreherio ciringi 5 betũrũ tũkerwo tũgũre rũĩ na ĩraumĩte ciringi 100 ĩgathiĩ kahaica gakinya 120 mũico gakinya 140 haroka mũndũ aramĩtwara 260 na ararehe nyamũ ciĩtagwo G2G government rĩu twehererio ciringi 5 tũkene tondũ wĩ 170 tukaga ũtongoria wĩna njĩra mũndũ ũrĩa tũrarĩa ndagĩka ĩno rũcinĩ ruo mũthĩ nonga tũkĩrĩ station ĩngĩ ĩti andũ akĩrĩ matũrarĩria andũ akĩrĩ matwĩmenyerere mũno mwehecimu gwĩtwo Lee Kinyanjui atwĩrie twathurire kĩ twĩmenyerere mũno thank you na atwĩra twathurire tũgege Mũthuri Jackson nake athire oroko ndiwe hau atia no reke tome tukirie nigetha tugicoka tukorwo tukinikiririe ndereti no na ngĩũka gũkana mbeca gũtukĩra star 317# gatagatĩ ka ciringi 79 ngiri ĩmwe box nĩ ithathatũ cagũre rĩa ũkwenda na nigetha wĩhotanĩre mbeca nĩ star 317# na wone mbeca tuikirie nĩ turoka Kameme TV. Hi, friend. Where are we going today? Just use your imagination. Go, go, go! My family is the only thing that matters to me right now. This is the stuff that Munich dreamed about. These guys are the best. GoTV's ready to take you from your hometown to roaring stadiums and even on international adventures. So let's go together, from home or on the go with GoTV Stream. Sounds like a great idea. Woohoo! GoTV. Love it. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Yo,
Yo, this week on the Gen Z Manifesto mazee tunapiga story ya the youth agenda in the Kenya Kwanza Manifesto mazee. Wali promise vitu mingi majibu. Bana, from sports and creative enterprises to story ingine ya 50 billion. Ngoja, 50 billion kila mwaka mazee kwa SMEs, akisema zinawa crucial from Sherlock's in the end zinafaa ku create millions of jobs kama youth man. So hizi promises zote so far kani iko fulfilled? Hii manifesto so far is it a hit or a miss? Gava inafanya kitu ama farm ni kuband? Hiyo yote ni Tuesday on K24 and Kameme TV from 7:30 to 9 p.m. Get ready. I'm ready for Tuesday. Very ready for Tuesday. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oya, gatho cia mwanya thengi muno makiria twacokereria turathie na mbere na kurunga cigie bururi cigie rurire ni tondu tugaga mucie na ona kwena kungiagira ate na kununge nyama isi ya njino ni ati kuguo githi no uthire ta mugeni no ndungerie ta wikwa ni tondu nduri na kihoti taru gwito kugithio muthe aria fatha gutinda ngiuria ndieno ni ndirakorere yahe agathie gatini ya rwere koreka mutura ngarenga hau ona muthea njoria hiaka gukirwa wambiririe kuria ni yakiregu atake ni mucie kogure tindi turathondeka mucie twaragia cia mucie cararuku na ke itwiciragia keri ni tondu gutiri witu kauma na njira ona tugigathi ugeni-ini kuria tuhuragirwo makofi ni ati tutikaingira thiini wa kirugo-ini kiao tutari na rwitha rwao ni tondu nio moyo uria matwarithagia maundu ndio mutumia ahuritwo iboko ati anga ni arega umira ana gukugicia ni gwa githii muno makiria riu weta njira tondu no aregire kwanyu kiugo thi ugeni indi maundu makwa magakinyirirwo ni ukahota kumaithirira no nginya wambererie na Jerusalem. Actually mukristiano uria mwega ni uria wambagiriria mucie tondu kirikano kiuga wambererie Jerusalem tondu niguo kwanyu. Okay, kenya mbenegera ne bia nigetha bia gite horo tugira star 317 hash kataga ciringi 79 ngiri imwe muhotani witu ikereka riri egwitwo atia naitwa namna gani huyo aletwo Ferithi Magiri namba yake arigetie na 718 Paris. Okay, ucio ni ora we kuigwa uguo kaigwa gutiri na network ku na credit yuma yitu ndiumba yake. Okay, atikira hira ucio ni muhotani na ritorwa mahinda ndiko tidoro hau gwiraga gikaro kimwe kirinda koguo reke twambe tukure tugucokereria haha hegbaini na mieri yario ni Muthuriti Jackson Kimani o tugietagirira makamishna IBC makiambiriria process yambiriria ni tukuhiuka kuo na nigetha tukiigue tukagereka atongoria Kaviru uria magukorwo magicokia ciuria ni tondu tigane haria tuonagwo ta tutamenyaga undu Mukenya uria wi haria mucii ni amenyaga maundu maingi muno makiria. Kimani Muthuriti Jackson aria uhoro wigie acerete kwa ruriri rwo Kavi araigwa roiga kura icio mwe nacio korone ithuĩ twĩ nacio tũngĩkenjerwo mbuĩ gũkũ no ithuĩ tũiguaga mwambia mũka haha mũkambia gũtwĩra hi mũgaga mwĩciria nĩ ithuĩ aingĩ nĩ mwamenya kwĩ hĩndĩ ĩgoka tũkorwo ti ithuĩ aingĩ twatua kwaria ũhoro wa Anumani rĩ mukoiga hi kwĩ hĩndĩ kura ici itagatuteithia mũgani ithuĩ aingĩ tarĩu thaa icio na discussion ĩrarĩ last time na noyo maybe ĩgũkorwo yuko thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ matũrĩ aingĩ no ndũrĩrĩ mũgĩkwambĩrĩria gwathana rĩ nĩ tũkũhũrwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ na ndũrĩrĩ icio ingĩ ciambie kũmũhũra thaa ici rauga atĩrĩrĩ mũgĩkwĩciragia noyo ũngĩathana hĩndĩ atarĩ wathani-inĩ augaga ng'ania no nginya athiĩ na nĩkĩo mũrega Ruto must go tondũ tinyuĩ mwĩ thĩinĩ wa kĩvara-inĩ kaĩ mũingĩhaga mũkagĩa na guoya kana nĩkĩ gĩthiaga na mbere mbona Kamau areta kaundu kau rukobe ona nĩ ngũgethera
rĩtwa tũgĩthianga, but in actual sense ũcio nĩguo thĩna witũ twĩ ta rũrĩrĩ. Tugaga atĩrĩrĩ, democracy nĩ tyranny of the majority, kana democracy nĩ andũ arĩa aingĩ impose will yao kũrĩ arĩa anini. Andũ aya na haha kuma na haha Nyanza rĩ, kuma rĩa Raila Odinga anjirie kũrũgama rĩ, matirĩ mahe mũndũ ũngĩ kura. It is a non fact. Gĩthii rĩrĩa Nyachae arũgamaga rĩ, kĩarũgamire nake to the last man, right? Kalenjins yo nao hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ mũndũ wao ũrarũgama marũgamaga nake to the last man. Gĩkũyũ ithuĩ twarũgama na mũndũ witũ to the last man rĩ, tũbataraga kura nyinyi cia kũihũrĩrĩria mũndũ witũ ekete aingĩre hau. Na andũ aya angĩ nĩ ũndũ wa kũrealize as long as Agĩkũyũ nĩ makagĩa andũ angĩ anini a kũmanyita mbaru megũtũra matwathaga rĩ, manjirie kĩndũ na Gĩthũngũ twĩtaga emotional blackmail, ya gũtũingĩria guilt ta kũingĩha gwitũ tarĩ ũndũ mũru, twagĩrĩirwo gwĩciria kerĩ na tũmenye atĩ wĩingĩ witũ nĩ twagĩrĩirwo kũreka atĩ. Ta rĩu he handũ tũrarĩ mũndũ arauga atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ nĩ kĩambe kĩehere kĩreke kabira ici ingĩ ciathane. Ndĩramera atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũkagĩa rotation of government rĩ, atĩ Gĩkũyũ gĩathana ũmũthĩ, watho ugĩte rita rĩu rĩngĩ nĩ Maathai megwathana rĩ, nĩ tũkareka mwĩkete. In fact, kono njũrio ingiuga ũndũ ũmwe, 2027 ĩno ĩroka rĩ, nĩ tũrarutirwo gĩtĩ kĩa number 2 gũtirĩ ũndũ kiugĩte. By the way, ngwatanĩro ĩno itũ na Ruto yagĩrĩirwo gũtũruta maũndũ maya merĩ. One, twambe tũmenye atĩ Uhuru akĩregana na Ruto ndareganaga na Ruto nĩ gũkorwo mũndũ mwaganu mũno, areganaga na Ruto tondũ siasa nĩguo ciandikĩtĩte at that time. Athomi a siasa tugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Maina ingĩkwĩrĩra kĩndũ ũmũthĩ, angĩkorwo gũ keep promise ĩyo nĩ niĩ kũmithia ndiagĩrĩirwo kũmĩ keep, tondũ onawe maũndũ mangĩgarũka ndũkamĩ keep. Gĩkũyũ gĩtiĩrutĩte ũguo nĩguo siasa ithiaga na mbere. Uhuru wa Kenyatta ndarĩ ho kũiga kĩranĩro gĩkũmũmithia we ta mũndũ, tondũ ũteti nĩguo ũkoragwo ũhana. No tondũ tweciririe nĩ mũru mũno rĩ, Ruto nĩ aratũrutire atĩ ũguo nĩguo ũteti ũkoragwo ũhana, atĩ kĩrĩkanĩro kũngĩkorwo gũkĩiga nĩwe gĩkũmithia gĩtigagwo. Nĩkĩ gĩgũtũma twĩcirie Kalonzo Musyoka tũngĩmũsupport rũciũ ndagathiĩ gwetha Ruto for instance, na Odinga mere andũ aya nĩ marehire thĩna mũno, ũkai twĩkete. Ona Matiang'i ũcio tũngĩciria rĩngĩ nĩwe mwega rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma twĩcirie atĩ rũciũ we ndageka ũguo Ruto aratwĩkire? Twĩna guarantee ĩrĩkũ? Koguo nĩkĩ kĩngĩtũma ithuĩ tũcede hinya witũ ũrĩa twĩnaguo ũmũthĩ, tũnengere arĩa matarĩ, atĩ nĩ ũndũ nĩ tũreciria ithuĩ nĩ tũkoretwo ho na kĩrĩa gĩtũigĩte hau nĩ hinya ũcio witũ. Rũciũ kũngĩgakinya handũ twĩkore tũtarĩ hinya rĩ, ona ithuĩ nĩ tũgathwo. No ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ twĩna hinya ũcio na wĩingĩ ũcio rĩ, tũtiagĩrĩirwo gwĩtĩkĩra. Na mũndũ ndagĩrĩirwo gũtwĩkĩra guilt atĩ anga ĩhĩ mwĩtĩkĩre. Twagĩrĩirwo kwĩra arĩa angĩ ũkai, namba citũ tondũ nĩcio nyingĩ ongererai cianyu nyinyi, tuoye thirikari, tuoya thirikari tũkamĩgayana na kĩndũ gĩtagwo fairness. Na tũgacoka tũkamenya ona tũgĩkũria gwitũ rĩ, tũgakũria nginya kũrĩa kũngĩ, tondũ ũma nĩ atĩ ona president arĩa tũkoretwo na wa Gĩkũyũ rĩ, the fact is nĩ makoretwo marĩ president arĩa ega ningĩ matongoretie bũrũri ũyũ. And it is not a coincidence. Koguo nĩ kũrĩ maũndũ twagĩrĩirwo kũmenya twĩ ta rũrĩrĩ, atĩ gwĩkĩrwo guilt ti ũndũ twagĩrĩirwo kũreka tũrĩe meciria, tũhane ta twĩna thirĩ wa bũrũri atĩ anga no nginya tũrĩhe, tũtingĩrũgamia Mũgĩkũyũ, reke tũthiĩ tũgasupport Kalonzo rita rĩrĩ, rũciũ rũrũ rũngĩ anga reke tũgasupport Matiang'i, rũciũ rũrũ rũngĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgoka tũgawana man 1 shilling 1 vote, tũkerwo rĩrĩa tũgakorwo tũrĩ anini, rĩrĩa tũgakorwo tũrĩ anini nĩ tũkaria ũhoro wa ũnyihu, na kuga ona ũnyihu onaguo nĩ ũtuĩke considered.
no tha ici twena wĩingĩ tũreke wĩingĩ witũ wĩkete koguo rũrĩrĩ nĩ rũkwenda ngĩciria Uhuru wa Kenyatta no athane thutha wa Moi wa Kibaki. You see andũ arĩa marĩ ho na ũũgĩ wao rĩ mecirĩtie onao nĩ manjĩtie gũtũra hĩ nĩ tũkũhũrwo nĩ tũgwĩkwo but then Uhuru ya thirikari ya bũrũri wega rĩ gũtiarĩ mũndũ warĩ na mbara na Gĩkũyũ right ũndũ ũrĩa wa bata toguo bwana Kamau arauga rĩ nĩ kũrora na to expand our vision tũyũrie atĩrĩrĩ tigo ateti atũrona rĩ ciana ici cia mũciĩ ũyũ rĩ ihĩ ici cia mũciĩ ũyũ rĩ nĩ kĩrĩkũ tũngĩnengera ũtongoria mũndũ atĩ twamũneana kũrĩ bũrũri ona bũrũri nĩ ũronana nĩ mũndũ ũyũ rĩ tũngĩeheria ũkabira tũtige kũmuona kũrĩ umĩte rĩ nĩ mũndũ ũngĩhota gũtongoria bũrũri nĩ ũndũ he maũndũ ekĩte mangĩhota gwĩka atĩa kono tũhote kũgĩa na andũ ta acio rĩ we would still be able gũthiĩ na mbere gũtongoria kĩ koguo kĩrĩa kĩrĩ kĩa bata nĩ twĩre Gĩkũyũ kĩambe gĩtĩre wĩingĩ wao na gĩtikamakio nĩ mũndũ gĩtũme tuone wĩingĩ witũ tarĩ ũndũ twagĩrĩirwo gũconokera tumenye atĩ ona arĩa angĩ mareciria nĩ twĩkaga ũru nĩ gũsupport mũndũ witũ onao matũire masupportĩte andũ ao right koguo kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩ kũhũthagĩra ũingĩ ũcio witũ kũ support mũndũ ũmwe witũ atongorie bũrũri no na agĩtongoragia bũrũri rĩ tugatigĩrĩra andũ arĩa na ithuĩ tũraheana rĩ tũraheana mũndũ ũngĩtĩkĩrĩka na mũndũ ũngĩhota gũtongoria bũrũri ũthiĩ na mbere Mũthiti Jackson tũrĩrwo hau tũgĩcoka thĩinĩ wa gĩthurano kĩu tũraria ũhoro wakĩo kĩa 2022 nĩ atĩ Mũgĩkũyũ araumĩrire na hinya wake wothe acagũre mũndũ ũngĩ first of all ũyũ nĩ aronania ti mũkabira tondũ arĩa mararĩ kwa Raila Odinga maraumĩrire na kura Raila atarĩ aheo araheo arĩa marathire kwa William Ruto maramũheire kura atarĩ yani na njĩra nene mũno makĩria no nĩ atĩrĩrĩ andũ aya othe rĩ ũkĩigua makĩaria maroiga atĩrĩrĩ manyitanĩte matũhinyĩrĩrie ũkaigua the two nao arĩa Gĩkũyũ akuĩte namo nĩgetha atuĩke Kenya kĩega rĩ nĩ mamũgarũrũka gwĩkũ thĩna andũ mangĩhũthĩra kura ici ciao maige mũndũ wao hau nĩgetha amagitĩre tondũ tuga andũ erĩ twarĩ nao mehaha metagwo hiti hĩndĩ ya campaign tondũ ndagwo hena hiti igĩrĩ ngũrũ na njĩthĩ tũmenye nĩ atĩ ngũrũ ndĩ na magego nĩ kũmumunya na arĩa mamahete gĩtĩo mametaga baba mũkũrũ na baba mũnini no nĩ atĩrĩrĩ tũkĩhũthĩra hinya witũ tũkĩmaiga ho maranyitana rĩu twĩna bia atĩrĩrĩ andũ aya manyitana rĩ nĩ magũtũ oppress no matũhinyĩrĩrie no nĩ ithuĩ twamaiga hau tũgĩtigĩra tũtige twa Kabira Jackson nĩ mũtino mũnene mũno ũkoragwo Mount Kenya ngwenda kwamba gũkwĩra ũndũ ũmwe rĩrĩa twathurire William Ruto andũ a Mount Kenya na arĩa angĩ magĩthura Raila Odinga ĩyo tiyo yonanirie tũtirĩ a Kabira no nĩyo yonirwo tarĩ guo rauga kuonania rĩrĩa tũtirĩ a Kabira rĩ nĩ rĩrĩa mũgathe Mwai wa Kibaki oire thirikari agĩaka bũrũri mũgima Moi agĩteine tweragwo barabara ciakwa ihũragĩrwo mboco nĩ atumia Mwai wa Kibaki wa thirikari agĩaka bũrũri mũgima Uhuru akĩoya thirikari agĩaka bũrũri mũgima Dongo Kundu SGR Expressway kũriũkia port ya Gĩthumo bũrũri mũgima ĩyo nĩyo demonstration ya atĩ tũtirĩ a Kabira no gĩthurano-inĩ rĩ gũthura andũ aya erĩ rĩ nĩyo demonstrate tũtirĩ kĩ kĩhumo nĩkĩ gĩkwĩre na wĩ mũthuri na wĩna mũtumia rĩ ũngĩhĩtia wĩkĩre mũtumia waku irema ũthiũ nĩ ũrĩa ũmũhũrire amũtemanga anjia gũtũmwo ũthiũ ta kĩondo rĩ rĩrĩa andũ makauga rĩu ũkai tũcire nĩ hakinya ihinda rĩa gũcira cira wa kĩhumo ndũngĩũka na mbica ya ũhiki uge ta roro ndamwendete ũrĩa ũragio irema ici wĩkĩrĩte mũndũ ũyũ nĩ ciakĩ andũ arĩa twathurire rĩu acio erĩ ndagweta kĩrĩa matwĩkĩrĩte rĩu nĩkĩ nĩ irema na rĩu marenda gũcera na mbica ya ũhiki matuonagia ũrĩa kĩ ũrĩa matwendete nĩ mũtino nwanyita nĩ mũtino mũnene mũno andũ a kĩrĩma rĩ ta korwo nĩ manyitanaga na maikara na ũrũmwe ũguo tauga ũrũmwe wao
niguo hinya wao ri urumwe witu niguo hinya witu ri namba imwe twina makiria ya bunge 70 na andu acio mangiarugamia na mugambo umwe deputy president wa Rigathi wa Gachagua ndangia impeachirwo abunge a Meru mangirarugamia na Kawira Mwangaza impeachment cira wa impeachment ndungirari ki nwanyita toguo ni kuyuria atiri niki kiuru na ithui ni thina uriku twina guo ta andu akirima ni kwiyenda ni rumena ni wiru na kunyararana agikorwo ici nicio traits iria tukurora nacio ri ndaro akihumo ngona ta ingituika mutangathi wa Kameme ri wadoro kona ta ungituika analyst ukiari aikorwo icio nicio standards iria tugukorwo twinacio ni tugukorwo twina thina munene muno tugithi na mbere hatire mahetia mamwe kuga ni guthura Kalonzo na hatire mahetia magekuo tungiwa tuguthura Matiang'i angikorwo andu acio mehothete na makeruta na twarora wira wao na record ciao cia bururi ironania ni wazalendo ni aruti wira na ni andu mangikate ta community ri no turi kaundu ga kuga mu Kenya na tutingikorwo twina uru tukiuga atiri ona ithui ri Gikuyu ri ni twathurirwo Kibaki ni twathurirwo Uhuru na twathurirwo nginya ni ndurire iriku so ni hari kaundu na niko ndirakenio ni anake aya megwitwo Gen Z ni tondu ni mahingite gap icio cia ukabira no urumwe unity of purpose he kindu gitagwo unity of purpose wanyita gutanoka riu mwenderia wa biashara na tukona guo mundu akwa indo ciake ciothe agatwara thoko ri hoke mundu wina mbia ri mundu umwe gwake mucii na indo iria akuritie kana indo iria enacio na kiongia kauma na iria enacio mugacemania thoko ugakimura atiriri wina ngunia igiri cia waru na wina miji kara irebe rimwe riu mau no ndimaganirie na mburi imwe ya mburi ino imwe na ngira indo iriku barter trade kira turuga ni atiriri andu akirima ri ni twaguo no guikara tuge atiriri we bwana Matiang'i andu akwanyu ni milioni imwe andu agwitu ni milioni 5 tugigwikirira wina milioni 3 ni tukiona akeng'ania tumuheki itondu ni balancing twaguo no ko tugika no tutiagwo ni kugiririo tugatigwo rungu ruo riri nigetha andu macoke moke mathure ki mundu amekwenda tari mheshimiwa ogwetwo William Ruto gitio kiria ateirwo ni andu a Mount Kenya na ririkane ateirwo ena kageca wanyita athurirwo ni mu Mount Kenya ena kawathe mwiko tena cemanagia nawe kihumo twacemania agakwira atiriri na kihumo thiini wa mucii witu ri ni uri igeca wanyita tungiaria uhoro ria wama thiini wa itura ria murima Kenya mutongoria wa hiro kura citu ni tungicemania yake tumwe na gwitu ni uri igeca no ni twaguthurire wanyita riu ri unity na purpose wanyita Mount Kenya ni kitu tikaurwo ati tuge ati gutire mundu ungi tungithura no tuthure mundu ungi no mundu ucio twathura ri ni atutite twamuthura ri maundu maria ugire geka ni ageka wanyita record yake ri ihana atia tari mundu ugwitwo Kalonzo ri ithurano cia 2007 koro Kalonzo ndakirire oke mwena wa Kibaki Raila Odinga ndangetikirie gutuika prime minister angiaugire ni gicokerwo na Kalonzo angiakiria thi mwena wake ni tungiacindire koguo nake ni atutirire ki ni atutirire wari mwaka wa hiti na tukihoyana rige na tukeo mundu ugwitwo William Ruto kodo okire mwena witu ri korwa thire mwena wa Raila ri hari unawezekana tungiagwire na no kona ithu tungiakeire mubaruia ta mudavadikana wa maru no tungiacindire koguo ni debatable mundu ugwitwo mheshimiwa Matiang'i riria Uhuru ari gite-ini ri arugamia nake mutirira githomo akimutirira communication
na committed na internal security twikinya handu maundu maria meragwo ma terrorism magituika ni mathirire bururi ukia gukorwo wi anda ciege rigi bururi wikate koguo ri tuge atiriri andu aya no atongoria na twamarona ndurumeni ya utongoria ri na twaringithania na uria wikuo ri tukona ni magirire tutigikimwe makura ni undu wake ni undu wa ukabira no riri andu maikare metha ta Kenya twirane atiri tane andu mangi ihecingi athire kuita na kihumo ndio ka kwanyu hine cia itagari nyama ya ba kugayo na ngui iria ugite nacio na no ai wake ikiuga ati ngui yakwa niwe guthire thia na githuri yamikomera koguo nikio gikua kuguru gwa thutha na nikio gikwamba kuria nyama no nyita riu no ngia turani atiriri hakinya ihinda rihitari twaikara metha-ini kuhitari twagaire atia thirikari ya Kenya twira gwati angiki kuyu muhetwo riri muhetwo ga ministers yaigana na PS yaigana acio tuthimo consider ne itu oiko no barete gwitu we muhikitia gwa no waira muiriga wanyita aya ni andu tutara aya tio atongoria aria twakuneire tuge aya ni waitu ona riria twarwagira multipartyism ri Moi kwa jaru ne mundu wetagwo Wilson Dolo aya nena mundu wetagwo Peter Orwaringo nena mundu wetagwo metakwate ne tuge ne tere kuria Nyanza ni ali na ministers no community ya Nyanza yao mutongoria witu ni Odinga na ari angi kuria kwa Baruhia ri kwari na andu angi ku no Baruhia ni mamenya mutongoria witu etagwo Amalu guku gwitu ri kwai na Kamotho kwai na Kanyingi kwai na Nation Njiro kwai na Njiro ginya acio the mali thirikari-ini no ithuĩ ko nĩ twatongoretio nĩ Matiba nĩ Kibaki nĩ ũyũ na ũyũ wanyita rĩu tũtigae gũtarĩrwo atĩ mwĩragwo mwĩna cabinet ĩigana ũna mwĩna PS acio nĩ arĩa mũndũ na nĩ arĩa mũhũra biacara na nĩ arĩa wĩthurĩire ithuĩ nĩ tũĩ atongoria aitũ nĩ arĩkũ Mount Kenya unity no nginya ĩkorwo ho twĩna ambunge anini mũno kĩmĩaka marathurirwo haha na tutirauga ni uri guthura andu ethi no ono iko munini ni waguo kuhuthira meciria maku bunge ino ina wana muingi muno na ni ndawita wana tondu kwina ambunge mathurito mena ona ikuyu nake no ari kindu gutire kindu gikuathurire ta wana na wana ndurutagwo ni ciana wana utagwo ni andu agima mwana agikura mwana agirire nderagwo na wana eragwo ni mwana mwanyita no mundu mugima agika wana eragwo na wana na nikio ndegwa kwina wana muingi muno wina ciana ici cithuritwo na kwina andu angi agima ndiwe ni excitement yake mena yo ya guthurwo mwanyita nituke imethe imwe na kwiragwo nyumba nini iciragwo tuku yahotwo hekate gathama nyumba nene ona nyumba nene yahotwo no guthama igagate manyita riu twambe turirikane atiriri hena andu megwitwo Moses Kuria na andu aria angi nio mambirire tweno matwiraga atia ni tucoke thutha wa hama kihumo aiko ni nywa ingi hama-ini waguo ni kuya kamero wa ni uga atiriri ni tukuhoya andu aria megukite mwambe mume hanini mututige hama-ini nwanyita no riu twakinyire handu tukauga atiriri ni tucemanie thutha wa hama na ithuĩ ingĩ tugatiga hama etari mundu na hama ĩyo ĩ Mount Kenya tugatiga hama etari mundu aria twatiga magatucorera tugicoka hama twakwa ni mabangũrire ona tugubangite gũgũikara tiguo kurekwate gũikarwo kĩrĩma gitu andu aitu ni twimenyerei muno tondu tumenya atiriri biacara iria tuhuraga barabara iria tukoragwo nacio macukuru maria menamo more than a product ya good politics iria yarutĩtwo nĩ arĩa marĩ mbere nigetha twicokerie gĩtĩo gitu ni twĩtĩe twĩende nigetha twendwo twemena ni tukunyararwo twanyararwo ni tukuhuthirwo na ndagĩka ĩno kuhuthirwo turahuthirwo Kimani tukimrika kurigana na discussion yo twinayo ni gitio kia Mugikuyu ni giturite na hindira turathie kwamukira William Ruto president mwena wa Kirima gwicene kurutana ta wiki ngima mwena wa Kirima turathie
from the side of weakness kana turamu face na twina you know osaba na thaici no Paramount Kenya irenda rutwarehe kana even economically ni ukagia debate ya you know ni iciara citu ni ithirire tutirahota guthomithia biacara citu ni ithirire you know toguo Muthuri Jackson aroiga uhoro wige nyama kima aria mambiririe ndeto iyo ona mambiririe kuga riu kone tuoe ni mambiririe kurira you know ayu ni ku negotiate turambia ku negotiate rigi kana ni ku demand kiria kiri gitu mutongoria ndadimandagirwo ni kuhoyo hoyagwo tondu no kire na kahiu na no kire na nduma na no kire no hoti wa kuga no kuria na ne ambite akamba agatuonia by the way ati ona gite no atutunye tondu isi riu ria igai ria ruriri ati oguo bona kama arauga ati atongoria na maikara thiri ni kuri kiria mugaga tondu ntugukuhe kura ri turakuhe kura citu niki right niguo tugakira na nyugatuhe kina na kina na kina na kina na kina na ku battery on mundu umwe no wega ningi tukiuga ti kuga andu othe ni megutu battery onogoro tutire na guarantee matigato battery na president ni ambite agatuonia ati indo iria twambite tukaiguithaniria geka ndekire tagite kia Ndindi Nyoro kia budget ri nderaugire tikuheo aheirwo otoria speaker Wetangula tikuheo aheirwo giti kiu na speaker Amason King tigite aheirwo ona Mudavadi kiria nakio tikuheo aheirwo ni guikara maikarire thi metha iguru makiaria na makirana nie ni ukanengera kina ni undu wa wira ndaruta na sofa ne atugarurukite na agagitutunya indo imwe cia iria ciari miario yani gigatuma tugo support na no wega ni agiuka na ni kuri maundu maria mothe wiguire bwana kama gwa gitara maria twarikaniire kana atongoria aria aitu mu supportaga marikaniire nake tugekirwo twina right ya kumuria tondu ni twathie miaka iri na nuthu ri na no wari utwikire ona nona ri maundu maya makinyite ku andu mena right ya kuria MGR ici tutuire twatuire tuinagirwo karwimbo ngina tugacimenya ni nduiri ciathire ku right ni turonire Western for the first time makigia na bonus ya igwa na tweherie siasa tuge atiriri maragire na bonus ya igwa tondu ni moheirwo mathire mao on paper assuming that is what is going on na tondu angikorwo societies cioka mbeca cia kinya ciambaga kuriha mathiriri mungioherwo mathire no mbeca icio ikurihaga mathire icokaga na mihuko na nikio tuge nikio turonire andu a Western makigia ki makigia ngina bonus ya igwa tondu ni mereirwo ni makoherwo 118 billion cia mathire mari igwa ciari nacio na gukagia na kuingirira gwa thirikari gutigirira ithe cia igwa ni ira manage uria ciagirire niguo andu mahota kwendi igwa na makione ngina bonus iria marona well twina right ya kuria turi taikaria kirima atiriri ithui kahua gaitu ri macani magu ituri tondu ni twatwikire arimi ngina avocado ri na macadamia ri na maundu maingi tureka ri na tondu turi ahuria biashara ri tax regime ino yatuma andu othe mahara na mahinga biashara ri twina maundu maingi twagirirwo guikara thi na turie niki gitumite ithui twage gwikirwo guo ugwati ungi twinaguo maina ni riri president yatana shera Western ri atongoria Western ni mambire gucemania na makiuga tondu ni kurokwo ri tugwitia ki tondu andu ni maikaraga thi mugabanga kiria mugwitia na kiria mutegwitia right na no gwitia kina na tugwitia na njira iriku na tungienda angikorwo gitingioteka kuneo gigiothe ri twambe tuneo ki na nikio nguri hane ho branjirie kura gwitu tondu thaici ni kwehitirwo ni kuri andu mehitite matiguthie ni kuri andu matekumuma thutha right tondu twambire tukigia mirengo gwitu ni kuri andu agacagua
na nĩ kũrĩ andũ matangĩonana na Gachagua maitho kwa maitho. Right? Nĩ kũrĩ itungati na nĩ kũrĩ angĩ twĩtaga kunda ngũtũme. Na kũringana na kũrĩ ũrĩ. Rĩu tandũ twakarire ta andũ me mbara-inĩ rĩ, mũtongoria ũka gwitũ tũtarĩ twacemania twĩta atongoria tandũ ndaragĩũka kuma nĩ Friday kuma that one. Tũgathiĩ gwĩtia kĩ? Nĩ mũndũ agokĩra gagetia kĩrĩa we areciria no gĩtiũĩ, kana atongoria nĩ mekũgĩa na kanya ga gũikara thĩ tandũ icera rĩa bangwo rĩ, wega nĩ mũkoria mathĩna maitũ twĩta rũrĩrĩ marĩa tũngĩenda tandũ tũtingĩcoverwo mothe rĩ, tũkwenda kĩ? Ũma nĩ atĩ twĩna njiarwa irakua nĩ ũndũ wa njohi cia ibango iria cigwitũ. Right? Na kwa andũ no macokanĩrĩre rĩ, na makorwo nginya na proposal mangĩnengera mũtongoria, mamwĩre mũnene njohi ĩno nĩ ĩgũtũninĩra njiarwa citũ. Na ithuĩ nĩ tũreciria maũndũ mangĩkwo no gwĩke atĩa, no kwagĩrĩre. Mũtongoria macani maitũ rĩ, marĩa magĩrĩirwo kwendio last year nĩ hĩndĩ marendirio. Andũ mena thĩna ithĩ-inĩ. Maũndũ maya mothe andũ matangĩcokanĩrĩra na macire rĩ, nĩguo nao mathiĩ makeĩtĩrie tandũ ũteti nĩ ngayano ya indo itaraigana. Na tandũ nĩ mwagĩa chance ya kũgĩa na gũikaria mũnene thĩ rĩ, nyambe njĩre andũ itũ twambe tũtige marakara maingĩ makwa Waing'a tũtigacoka no wega. Twambe tũmenye ihinda ritũ rĩa gwĩtia nĩ rĩakinya. Na no wega tũkeraga andũ itũ, nĩ kũrĩ ciugo Bwana Kamau ekũhũthĩrĩte, there is what is and there is what ought to be. Ũma nĩ atĩ tũtiagĩrĩirwo gũthaithana tũheo indo, no ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo gũkorwo no ti ũrĩa kũrĩ. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ũteti nĩ determination ya no kũgĩa kĩna na akagĩa rĩ na akagĩa na njĩra ĩrĩkũ. Right? Na tandũ mũheani nĩ okire rĩ, na ena ũhoti wa kuohera mathirĩ na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ rĩ, nyũmba kana itarĩ ndundu rĩtirĩ rĩataha tandũ rĩhũragwo na njogu merĩkũ ĩmwe. Rĩu rĩrĩ ritũ nĩ rĩkwendwo rĩcokanĩrĩre nĩguo rĩhote kwaria na mũgambo ũmwe, na nĩguo rĩoneka nĩ rĩgwĩtahĩra indo kuma thirikari-inĩ tũgunĩke twĩta rũrĩrĩ. Njĩtĩkĩrie tũthũmũrĩrwo hanini nĩ tũcokererie tũke tũtirihe nĩgetha o ndagĩtarĩ cio tũkorwo tũkĩhiũka kũrĩa kwa IBC na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya marĩa maragĩthiĩ kana tũkorwo tũgĩkĩrũmĩrĩra marĩa marathiĩ na mbere. Na gĩkĩ nĩ gũka nĩ gũkũririkania ndĩ na mbeca na nĩ ũgũkorwo ũkĩhotanĩra na nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash gatagatĩ ka ciringi 70 na ngiri ĩmwe ũracagũra box ĩmwe harĩ icio ithathatũ na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca ingĩkinya ngiri 500. Star 317 hash twĩkĩrie tũke na ndũgathiĩ kũraihu. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.